Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga indi mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu, ciana ciatu iretu uraturwo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuiguire tha kigongona kia matu-ini, tuiguire tha ni tondu wa utugi waku Ngai, ni tondu wa tha ciaku. Twaguthaitha tu reba shikaraba yande mose karaba yande. Tuiguire tha mawaganu twaneka mawaiya twaneka ayo Ngai twanejina merera reba shikaraba yande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atuihurira kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Gwena yumenyage igenara muno niwe tondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria
wega waku mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na kũiguage mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩtũkenagio nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩtũkenagio nĩwe mũrĩithi mwega, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũrĩithi witũ, ti itherũ nĩũtũmenyereire, nĩũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, nĩũtũtigithũkanĩtie na mathĩna na mĩrimũ na cioho ciothe cia Saitani. Nĩtwagũcokeria ngatho, twoiga wĩ mũtheru Ngai, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtũgĩria mũno, nĩtũĩ wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtegũtũtiganĩria, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũmenyereire, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩũtũhotanĩire, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, wĩ Ngai ũtũririkanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩtwagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩwagĩrĩire Ngai, twoiga nĩwagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩwagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩwagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩwagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩwagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩwagĩrĩire, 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 twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire mũrĩithi mwega, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩwagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩwagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩwagĩrĩire, twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩwagĩrĩire, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuuga nĩwagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka, we nĩwagĩrĩire, tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie, nĩ tondũ nĩwagĩrĩire, twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩwagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩwagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩwagĩrĩire Ngai, anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩagĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka, we Ngai nĩwagĩrĩire, we nĩwagĩrĩire Ngai.
ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku, nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku, nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega. Jehova Jireh, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord. Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku. Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku. Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo tari ũguo tariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa atumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online. Ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao. Ndatura kũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa. Ndatura kũgocaga Ngai wakwa, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki ciarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũũage
Ndatura kugocaga ndukadige kwa ngoma ona ndugetikire yone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani gĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngũgocaga ndukadige kwa ngoma ona ndugetikire yone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa tĩkĩre yone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũa ndatura ngũgocaga ndukadige kwa ngoma ona ndugetikire yone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathani gĩtuĩka igai rĩakwa ndatura ngũgocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire yone ũhoro wa gĩkuũ
kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaru
Ndagutia muno tondu wi Ngai mwagiriru na wi Ngai muthingu. Ndakwinyihiria muno ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti, we Ngai kigongona kiama. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe uthi na andu magacambiriria uhoro waku. Ithuĩ niwe tutuĩte matua ma kuinamirira na gutua Ngai witu na gugwita muthamaki wa thamaki, gugwita muhonokia tondu wi Ngai. Ndambararia ritwa riaku ni tondu wa gutwitikiria gukorwo twiho ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini. Watwitikiria guo ni tondu ni uri hinya, watwitikiria guo ni tondu ni uri hoti. Ni thengiu ni tondu wa mbara iria ciothe uruite, ni thengiu ni tondu wa kiugo giaku. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya Mwathani Jehova, wigocithie na wionanie. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite muthenya wa umuthi. Ni thengiu Ngai, ni thengiu muriithi mwega, ni thengiu Jesu kigongona kiama, ni thengiu Ngai kigongona githeru. Na ni wega muthamaki wa thamaki, ni wega Ngai kigongona gio thingu no theru. Abaniriria na ithuĩ utungata-ini wa mahoya ma hwaini, utwarane hamwe na ithuĩ ni tondu wi Ngai. Reke Roho wa guto thenge thiini witu, Roho wa kumucerera uthenge thiini witu, Roho wa kugonderera uthenge thiini witu, nigetha tukugocithie na tugutiithie. Maundu maria tukwaria ni maku, reke makugocithie maundu-ini mothe. Twi hariwe Ngai, we utacenjagia na utagarurukaga. Ni thengiu ni gutuhe ihinda ringi, ni thengiu ni gutuhonokia, ni thengiu ni gututhura, ona ni thengiu ni gutuamura. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga indi mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu iretu uraturwo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondu ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitane hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuiguire tha kigongona kia matu-ini, tuiguire tha ni tondu wa utugi waku Ngai, ni tondu wa tha ciaku. Twaguthaitha tu reba shikaraba yande mose karaba yande tuiguire tha
finance ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tukimũgoca. Nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ wiki nowe mũtheru, we wĩ wiki nowe mũthingu, na we wĩ wiki nowe ũtakoragwo mehia-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakwambararia mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe, na ndahoya ũndongorie nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũnyararagwo gũkũ thĩ na andũ magacambĩrĩria ũhoro waku. Ithuĩ nĩwe tũtuĩte matua ma kũinamĩrĩra na gũtua Ngai witũ na gũgwĩta mũthamaki wa thamaki, gũgwĩta mũhonokia tondũ wĩ Ngai. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Watwĩtĩkĩria guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, watwĩtĩkĩria guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũrũĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, na nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke Roho wa ũgũta ũthenge thĩinĩ witũ, Roho wa kũmũcerera ũthenge thĩinĩ witũ, Roho wa kũgonderera ũthenge thĩinĩ witũ, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku, reke makũgocithie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩ we Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia, nĩ thengiũ nĩ gũtũthura, ona nĩ thengiũ nĩ gũtwamũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nĩanyarire kire ngoro gĩa Kathabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro gĩa Kathabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire
airetu a kigongona giki ndaguthaitha ni tondu wa ciana cia tuhi ciana cia tuiretu uroturwo maruireire na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Recho wa Kuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho tuiguire tha kigongona kia matu-inĩ tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku twagũthaitha tu reba shikaraba yande mose karaba yande tuiguire tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanejinamĩrĩra reba shikaraba yande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tukimũgoca. Nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ watinda wega ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩmenyereirwo nĩ Mwathani na ngamenya ũtugi ũrĩa Ngai ahete nĩ mũingĩ na nĩ wa kũgocerwo Ngai witũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, tondũ gũkũ ona kuo mbura no nyingĩ mũno mũno, no Ngai nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ
we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Uge waku na ciĩranĩro ciaku nĩ cia ĩĩ na amina. Kũigua nĩ tũiguaga mũgambo waku Ngai, kuona nĩ tuonaga mawĩko maku Mwathani, no tũtikinyanagĩria ithimi cia mawĩtĩkio. Twakũhoya ũtũrekere, twakũhoya ũtũhotanĩre, na twĩtĩkĩtie atĩ we wĩ Ngai ti itherũ. We nĩwe Ngai witũ na we nĩwe hinya witũ, na we nĩwe ũhonokio witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, othe me guoko-inĩ gwaku, we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua, rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa mata nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa thikũ itũ ya 13, na tũkoretwo tũgĩtwarana wega nĩ tondũ wa spiritual death and premature death, na Ngai witũ agakorwo arĩ mwagĩrĩru mũno. Nĩngenete mũno nĩ tondũ wa harĩa Ngai witũ atũrutĩte, na harĩa Ngai witũ atwĩhokeire gũkinya, no nĩgetha tũkinye ho nĩ njũĩ challenges nĩ igũkorwo irĩ nyingĩ na nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ, no ũhonokio-inĩ mũndũ ti kũbocwo. Mwathani arogocwo. We watinda atĩa kũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ, na watinda ũikarĩte atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Nenda kũmenya kana nĩ tũreigua tũtigakorwo no nĩ kwega rĩu. Watinda ũhana atĩa? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda wĩ ũmenyereire maathani. No ũmenyererwo nĩ Ngai na wage kũmenyerera maathani make. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai arotũhotanĩra. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube na Facebook na Instagram. Nĩ mũgwĩkĩrĩrwo hau nĩgetha mũkaingĩraga Instagram, nĩ mũgwĩkĩrwo hau no link ũgwĩkĩrĩrwo ga click, na ndĩretĩkia no tũkũingĩra nginya Zoom. No kwĩbanga tũrebanga, na wĩra wothe nĩ njũĩ nĩ ũkũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani, na wĩra wothe nĩ ũkũrutĩka nĩ tondũ wa Ngai, tondũ nĩ ta kwambĩrĩria ũndũ ũngĩ mwerũ, no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwaria andũ matikarigwo nĩkĩ tũtaroneka Theophilus TV. Tũrĩ o kuo na tũtirĩ na thĩna, no nĩ mĩbango nĩ mĩtambo ĩrarelocate hanini, na no nginya tũkĩbange hanini. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ti kawĩra karĩ kanini ũrĩa ndeciragia, nĩ kawĩra kanenehire makĩria mũrĩa ndeciragia, na thama gũtirĩ thama hũthũ, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ twatinda kũrĩa njatha-inĩ, ona kiumia kĩu gĩothe ona ira tũrarĩ o kũu njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũkoretwo twĩho, although niĩ nĩ ngiumire kabere hanini, na Ngai witũ no mũtugi, na no tũkoretwo twĩ kũu na ithuĩ tũkahingĩrĩrio nĩ mbura. He thikũ ta 4 ũguo hingĩrĩirio nĩ mbura biũ, na ngakena mũno na ngera Ngai nĩ mawĩko make. Na ũmũthĩ rũcinĩ nĩ ngatho kwĩ Ngai kũrĩ arĩa merutanĩirie mũno. Nĩ ngĩire na atumia 2 marũgamire mwanya-inĩ na mateng'era hĩ-inĩ cia kĩgongona, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na arĩa mokire physically kũrĩa njatha-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Gwathĩka gũkĩrĩte kũruta magongona, na Ngai amũrathime mũno. Na tondũ nĩ tũhoire twĩ ngwatanĩro na twanyitithania ihoya ritũ na atumia acio tuongereire kuma Amerika, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ũguo Kenya tumarũgamĩrĩre, bũrũri wa Amerika tumarũgamĩrĩre, diaspora tumarũgamĩrĩre. Ndũkaigue wĩna thĩna. Ihinda rĩrĩ oho rĩa gũteng'era kĩgongona-inĩ, tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩu, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ngwĩciragia tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 16, na nĩ ngwĩciragia
tucoke na thutha hanini na undirikanie ariwe haria twathomete nawe thiini wa ibuku ria kuguririo tukeria uhoro wa mbura ya marurume, tukeria uhoro wa heni wa ngoa. Ndiraririkana kana twathomete kiambiriria kana twathomete Revelation kana twathomete uhoro wa Jeremia. Ndiraririkana, tandirikania mũno na mũrũ wa ithe witũ. Although ni kundu kuingi muno ukiaritio uhoro ucio, no ithui twi haria tuthomete na ithui twi haria turorereirie. Bwana asifiwe sana. Na nijui Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai kapo iho ya Mr. Munio from America pia. Ngai amũrathime. Kĩheo kĩanyu nĩ ndakinyitire mũno Sunday na ngĩkinyĩrĩrwo nĩ kĩheo kĩu na ngĩkena mũno, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na mũndũ ũrakũhe kĩheo na mũndũ ũragũtũmanĩra nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũndũ ũkwendete, na nĩ wega nĩ tondũ mwanjĩrire nyambe thure arĩ niĩ na nĩ ndagĩthurire kĩrĩa mwandĩkĩte nĩ gĩakwa na ngĩiganĩra. Na Ngai amũrathime mũno mũno John and your family, na Ngai amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ maũndũ marĩa tũraririe na tũraririe na andũ arĩa twarĩtie nao nĩ twarĩtie nao. Maũndũ marĩa wĩiguĩte nĩ maku, marĩ mega kana marĩ moru matua nĩ maku. Maũndũ marĩa ũreka nĩ maku na nĩ magũtĩithia Ngai, nĩ makũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa kũndũmanĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũndirikana. Ngai amũrathime mũno, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Njetereire muhe maandĩko na nĩ ndĩrona ta mũtararirikana wega. Handũ twathomire we ũhoro wa marurume, ũhoro wa mbura nene ya mbembe, handũ twathomire tũrĩ o nawe, na twathomire o gĩthomo gĩkĩ tũrathoma. Harĩ ndũkwendaga kũgweta kamũira mwethe nĩ ibuku rĩrĩkũ, tondũ nĩ mũgwetha na nĩ mũkũrora. Ngwendaga tũcoke hanini thutha Kũgũrĩrio 16 verse 1. Kũgũrĩrio 16 laini ya mbere. Na tuima haha Kũgũrĩrio laini ya mbere, no tũgũcoka na thutha hanini tuingĩre Kũgũrĩrio 15 verse 1. Tuima haha Kũgũrĩrio 15 verse 1 nĩ ngũmwĩra harĩa hangĩ tũkũingĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ akwa matihotagwo, Ngai amũrathime. Sawa sawa. Maandĩko maroiga atĩrĩ, thengi wa Irene Kamau, God bless you. Nĩ tũkũrora na Ngai nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16 verse 1. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnjũkĩire na njĩra nene mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ mathaa macio ma kĩroko nginyire kĩndũ 1:30. Na arĩa mũkinyire Ngai amũrathime. Atĩ ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ.
taruga mwena uyu ungi tuingire thiini wa kuguririo 15 na ni tugucoka tuingire thiini wa kuguririo na twaheo ni Irene Kamau. God bless you. Laini ya mbere no nyitithanie na tutwarane hamwe. Ndamurire ndikwenda tuthome tari mutugo, ningwenda tuthome tugitaukagwo ni maundu maria marikuo, ni maundu maria marekeka, ni maundu maria turona, na kiu nikio kiari gitumi kinene na kiega gia guthoma kuguririo to twanathoma kiugo kia Ngai tugagitua kia mutugo na twaingira thiini wa into practicals tukarega tukoigiriria. Gicoka ngiona uriru ungi iguru munene uri igegania na ni araika mugwanja mena matuhuhu mugwanja maria makurigiriria ni gukorwo nimo makuhingia marakara ma Ngai. Taingira thiini wa Revelation 8 chapter 5 niho gukwira tukuingira gwendanya kana twi hamwe no ndona twi hamwe na Ngai amuririkane na mwike wega. Asa niguo maandiko maroiga atiriri, nake muraika agicoka akioya gacuri kau. Rekei twambe tuhoe. Ngai nĩ ngũgũtĩĩa mũno na nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno nĩguo ndoiga wĩ Ngai na wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, no twĩ haha tũgĩthoma kiugo gĩaku, twĩ haha tũkĩaria mũgambo waku, twĩ haha tũgĩkwarĩria wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ti itherũ nĩ wega nĩ tondũ wa kũhingũra matũ maitũ nĩ tũkũigua mũgambo waku, maitho maitũ nĩ mekuona hinya waku, rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũkwaria ũhoti waku. Ti itherũ wĩ Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩhera mawĩhia na mawaganu ma bũrũri ũyũ. Nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano, nĩ ithuĩ tũtharanĩtie na tũkoragana na tũkahũra ũmaraya, nĩ ithuĩ tũhoete Ngai nyeni. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ruo rũrũ ruongerereka makĩria ma ũguo, kĩrĩndĩ gĩaku nĩ gĩkwaga hinya. Nĩ tũgũgwathĩkĩra na nĩ tũkũigua mũgambo waku Ngai. Arahũra andũ aku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku. Mũkayo no mũingĩ, mbugĩrĩrio no nyingĩ, mathĩna no maingĩ, no we nĩwe Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩgambo nĩ mĩingĩ ĩrĩa iguĩkaga,
nĩ mwene ũraigua ngĩkararia haha ngona tarĩ Ngai no mwega nĩ tũgũthoma tũthome thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 8 kwambĩrĩria 5 na nĩ tũgũthoma ĩno twaheo haha nĩ Ellen Muchene na Gertrude Priscilla thĩinĩ wa Revelation nĩ nyingĩ ngwĩrire nĩ nyingĩ nĩguo Ngai amũrathime na mweke wega nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩ macho ndĩrenda gũcokera hanini highlight hanini nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkoiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ akĩũita thĩ igũrũ gũgĩkĩgĩa marurumĩ na mĩgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Taingĩra thĩinĩ wa Revelation 4 no tũkwambĩrĩria 10 tũkwambĩrĩria mũraini wa 10 hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩwe ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki magathathaiya ũcio ũtũraga muoyo tene ona tene na makarekia thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki makoiga atĩrĩ we mwathani witũ Ngai witũ rĩ we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo na ũgĩage na ũhoti amu nĩwe wombire indo ciothe na kwenda gwaku nĩkuo gwatũmire igie na ciũmbĩke mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke tũcoke thutha hanini tũthome thĩinĩ wa laini ya 8 nacio ciũmbe icio 4 muoyo ningĩ ina mathagu o kĩũmbe 6 na nĩ ciyũire maitho mĩena yothe ona thĩinĩ wa mũthenya ona ũtukũ itihurũkaga kuga atĩrĩ gũthera-rĩ nĩ mwathani Ngai mwene hinya wothe ũrĩa warĩ ho na nowe ũrĩ ho na nowe ũgũka mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tareke tũtikuma thĩinĩ wa Kũgũrĩrio ndĩrenda tũcoke thutha hanini o hanini tu tũingĩre thĩinĩ wa makanitha maya 7 tũingĩre thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 3 thĩinĩ wa laini ya 7 tũthome ya 7 na ya 8 na ya 9 tũthome tũnyitithanĩtie no reference ndĩrenda gũthiĩ kũririkanĩtie ũguo na no ndĩrenda mũhe maandĩko marĩa mwĩ namo na Ngai nĩ njũĩ no egũtũteithia. Tathikĩrĩria ũigue nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru aria tũtingiugwo kuo o ũrĩa wama ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra atĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga nĩ njũĩ wĩna hinya hanini na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga 9 nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 6 atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Saitani Bwana asifiwe sana amwe arĩa a thunagogi ya Saitani arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio nĩ kũhenania mahenanagia atĩrĩ nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ-inĩ maku na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete. Taingĩra thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 5 Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũrĩ mahinda-inĩ ma gũthaithana ariũ na aithe witũ tũrĩ mahinda-inĩ ma kwambararia Ngai nĩ gũcoka na thutha ndore reference iria mũtũmĩte no niĩ ndĩrenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 5 tũcoke tuima tũingĩre Kũgũrĩrio 18. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũgũtarĩria wega. Tathikĩrĩria kamũraini ga 13 na kĩndũ kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ igũrũ na kĩrĩa kĩrĩ thĩ na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thĩ na kĩrĩa
kire iria riria inene iguru ona indo ciothe iria irikuo ngeigua ikiuga atiri ucio ikarire gite gio thamaki ona ke gaturume marotura na kirathimo ona gitio na riri ona wathani nginya tene na tene nacio ciumbe icio inya imuoyo ikiuga ameni nao athuri makigũithia thi magithathaia Ngai athuri othe makigũithia thi magithathaia Ngai mwathani arogocwo muno Treke tuthie thiini wa kuguririo tucenjie hanini tuingire thiini wa kuguririo 18 na ndirenda oguthie ngikuririkanagia hanini tucenjie hanini tuingire thiini wa kuguririo 18 Bwana asifiwe sana na ndirenda tuingire thiini wa kamuraini ga kana Maandiko maroiga atiriri Gicoka ngeigua mugambo ungi ukiuma iguru ukiuga umai kuo andu akwa muri athaithe mume uhoine wa mihianano umai kuo andu akwa muri athaithe mume magongona-ini mataragocithia Ngai wa iguru haya mume thiini wake niguo mutikage ngwataniro na mehia make na mutikae kugwatanira nake matuhuhu make nituguthoma ithano na ngwiciria ni turatorana wega kuguririo 18 verse 5 amu mehia make ni meiganiriire makaya gukinya o iguru mehia make ni meiganiriire makaya gukinya o iguru Bwana asifiwe sana nake Ngai akaririkana mawaganu make nigucokerera hau thiini wa kuguririo 18 inya ndarikana ingia hiti ngira kana kana ngwete 17 kana 18 no yuma 18 kuguririo 18 inya gicoka ngeigua mugambo ungi ukiuma iguru ukiuga umai kuo andu akwa umai kuo andu akwa mume thiini wake niguo mutikage ngwataniro na mehia make na mutikae kugwatanira nake matuhuhu make Treke tuingira mugendi wa gatano tondu ni mugendi wa gatano amu mehia make ni meiganiriire makaya gukinya o iguru nake Ngai akaririkana mawaganu make mwathani Ngai witu aroturirikana muno Treke turikiririe kuguririo turikia mbere ya twikite ati Andu Ngai taingira thiini wa kuguririo 22 kuguririo 22 tuthomere-ini ya 16 17 tumenye niki gigutunyotora Maandiko maroiga nie Jesu unyite haha muno nindeketie muraika wakwa amuhe inyue uira wa maundu macio ni undu wa makanitha nie Jesu nindeketie muraika wakwa Bwana asifiwe sana amuhe mauira macio ni undu wa makanitha nako igatiriri nie thuna iria ya Daudi owe uria wa ruciaro rwake ni nie njata theru iria ya rucini tene Tareke tuthomera-ini ya 17 nake roho onake muhiki mekuga uka nake uria kuigua nioige uka nake uria nyotie nioke o uria ukwenda niamukire mai maria ma muoyo atekugura waigira thiini wa kuguririo 22 tuhuthirira-ini no ya 16 na 17 ni tukunyotoka maundu maria turona na turaigua ni tukunyotoka maundu maria me thiini wa thino muthiro ndwetigithiria kurekererio no tunyotokire thi tunyotoke thi
tondu mundu aikaraga thi akamenyera Ngai. Bwana asifiwe sana. Mundu aikaraga thi akamenyera Ngai. Ngukwira hari handi tukuingira. Maandiko maraiga nie Jesu ni ndeketie muraika wakwa amuhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Makanitha arahukai. Na kanitha ũrĩa mũnene nĩ ngoro yako. Andũ a Ngai arahukai. Hema nĩ njarie. Niwe ukumenya ukuingira nau nake tondu hema murango no muhingure. Hindi oigwa ndoiga asa haha ndaigwa ndagucio na thadero ni kuhinga hema. Ni kumihinga. Nitaifunga. Bwana asifiwe sana. Sande ndugamite kigongona-inĩ kĩa Ngai njatha-inĩ ndokire kigucio igoti. Ona deci hakiri ciakwa cianjirite kai Pastor Lucy kandaikara hihi undu ngihuguranga ngirwo na mugambo cenjia maandiko macio no hoere andu no na ngurubu noguo niguo ndekire. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndĩraigua nderwo nĩ ngũhinga hema nitaifunga. Bwana asifiwe sana. Mwene hema tigithire wa Nding'uri. Mwene hema ni Jesu Kristo. Mwene hema ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Niĩ Jesu nĩ ndeketie mũraika wakwa amuhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Araika Ngai nĩ mareketio makanitha-inĩ. Hinya wa Ngai nĩ ũrekereirio makanitha-inĩ. No ũkamisiuso. Ũkahũthĩra ũrĩa gũtarĩ. Na arĩa marũgama na roho bareka maingĩhĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa mahũrĩirwo thimũ na arĩa metĩtie contact cia andũ othe nĩ mokĩte na makanjĩra ndamerire maheane. Ũcio ti ũndũ wa gũtinda ũkĩngia meciria. Na ndikaraga thĩ kwaria maũndũ marĩa moru. Ona arĩa mokĩte nĩ ndĩmerĩte ndikaraga thĩ gũcuka mũndũ kana kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa moru. Njaragia maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Bwana asifiwe sana. Hema nĩ kũhingwo. Na mũgambo nĩ warekererio nĩ mwene hinya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkoma ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha wendo wa thĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha gũtĩĩo nĩ andũ. Ihinda rĩu nĩ icerere nĩ mahinda. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya. Hanini tu. Bwana asifiwe sana. Imwe kũguũrĩrio inya kwambĩrĩria imwe. Thutha wa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora na atĩrĩ igũrũ kwĩ mũrango ũhingũkĩte. Naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩnjarĩria ta wa coro mwene ũkiuga atĩrĩ ambata gũkũ igũrũ na nĩ ngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha. Nĩtũthomete nawe wega ibuku rĩrĩ. Na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na memory njega. Johana akĩrwo ambata
akiona iguru kwi murango hingukite na akiru mugambo uria bire kuigua kimwariria. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo watariĩ ta wa coro. Akĩrwoka nguonie maũndũ marĩa matari hĩndĩ mategũkinya. Huho cia Ngai itirĩ irarutwo thito. Hiũ cia Ngai tindute thito na nĩ ikũrutwo. Indo cia Ngai cia mbara iria rwaga mbara nacio. Bwana asifiwe sana. Na ni Johana ũyũ wonirio na twathomire nawe ta ndirikanie twathomete ha. Ni makaga ringi ndigakorwo ndi nyiki ngore andu nimorire kanitha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai itu ni mwihokeku. Thutha maundu macio ngicoka ngirora na atiri iguru kwi murango hingukite naguo mugambo uria ndambire kuigua ukinjariria ta wa coro mwene akiuga atiri ambata guku iguru na ni ngukuonia maundu maria matari hindi matagakinya thutha. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tuthome raini iyo tukambe guikuruka hau kienda. Ngai itu ni mwihokeku muno. Ati ni ngukuonia maundu maria matari hindi matagakinya. Ngai akorwo ni murakaru itikirai Ngai ni murakaru. Akorwo ni twihitie reke ituge ni twihitie na tukoina na tugakararia watho wa Ngai. Akorwo ni tumete njira-ini cia Ngai ni twitikirei ni tutigai gwetherera kugera tucira turia twaririe horo watu tutari tutugute. Na akorwo ni tuthomete horo wa maundu maria matari hindi mategũkinya itikira umenye ni ihinda ria gwithara. Ni ihinda ria gwitikira Ngai turihia. Ngai turihia. Bwana asifiwe sana. Ni ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Ni ithuĩ tũgũkararĩtie. No maũndũ marĩa ũhoro ũheanĩtwo gũtirĩ hĩndĩ maũndũ ma mategũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nikĩrona maandĩko maroiga nĩ niĩ Jesu. Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa Kũgũrio 22. Ni niĩ Jesu nĩ ndeketie mũraika wakwa amuhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Nĩ niĩ thuna ĩrĩa ya Daudi owe ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Ngai tigai gũtinda mũgĩetha solution cia maũndũ. Solution nĩ kũrĩra marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Jehova. Nĩngwĩciragia ũhoro wa hĩndĩ Habakuku aikarĩte akĩonio Ngai witũ oimĩte kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma gĩetagwo gĩa Temani. Akiona Ngai akĩharũrũka na riri na hinya wake. Akiona ũcio mũtheru aikũrũkĩte. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai nĩ ũkũwona na maitho maku. Ũtorania wa Ngai nĩ ũkũwona na maitho maku. Ũhoti wa Ngai nĩ ũkũwona na maitho maku. Wakwa maitho maku ma kĩroho nĩ mahingũku, nĩ ũkuona ũcio mũtheru wĩra ũrĩa araruta, nĩ ũgũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Habakuku nĩ kuona onire na akiona nĩ ndona ũcio mũtheru mũno oimĩte kĩrĩma-inĩ kĩu gĩtagwo kĩrĩma-inĩ gĩa Temani. Kuona tu nĩkuo ndĩrenda kwaria ũhoro waku. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũhingũke maitho.
Ngai witũ nĩ Ngai. Hingũka maitho mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tũmenye tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana. Athuri arĩa me igũrũ ihinda rĩa gũthaithana rĩakinya na magakoma thĩ othe magathaitha Jehova, makaruta thũmbĩ iria irĩ mũtwe. To nĩ ihinda rĩa gũthaithana, nĩ ihinda rĩa gũkaĩra Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩhoka ũcio mũtheru. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ take tũthome thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 22 na tũgũthoma o thĩinĩ wa 22, tũthome 22 tũcoke na thutha hanini tũthome 22 verse 8. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũthaithana. Nĩ ndegũithirie thĩ thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio, nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Tũregũithie thĩ handũ ha gũthathaia Ngai. Johana haha na ndakwĩrĩte nĩ twathomete nawe. Tiga ũigue ũrĩa erirwo nĩ mũraika ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthaitha. Tareke tũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 8. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Tiga ũigue icokio ihoreru rĩa mũraika, nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii twĩ ndungata hamwe, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaia Ngai arĩ we. Bwana asifiwe sana. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthathaia Ngai arĩ we. Arĩkia kuonio maũndũ macio mothe akĩona nĩ mbatie gũturĩria mũraika ũyũ ndu ndĩmũgoce. No menye nĩ mũndũ wa Ngai. Andũ nĩ kũhĩngĩcĩka mahĩngĩcĩkĩte, magakorwo marainamĩrĩra indo ingĩ na magaturĩria tungatĩri ndu tarĩ o Ngai, no tio. Andũ marainamĩrĩra makanitha tarĩ mo Ngai, no tio. Johana onake akĩhĩngĩcĩka gũkinya he hĩndĩ ya gũthathaia mũraika ũcio na mwambararie, agĩthiĩ kũmũturĩria ndu akĩmũcokeria ngatho akĩmwĩra, nĩ weka wega nĩ kũnjeria gũkũ kwa Ngai witũ, nĩ weka wega nĩ kũnjeria thamaki-inĩ wa Ngai, nĩ weka wega nĩ kũnyonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũturĩria mũraika ndu amũgoce, tondũ ngwĩciria hakiri ciake nĩ ta ciamwĩraga nĩwe Ngai. Agĩthiĩ gũturĩria mũraika ndu, mũraika akĩmwĩra, no tiga, menya wĩke ũguo. Tũraturĩria indo iria itarĩ cio ndu, na nĩkĩo Ngai arakarĩte nĩ ithuĩ. Nĩkĩo Ngai arakarĩte nĩ ithuĩ. Ihinda rĩa gũthaithana rĩa kinya, menya nĩkĩo ũraturĩria ndu. Ihinda rĩa kũhoya rĩa kinya, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, menya nĩkĩo ũrahoya. Bwana asifiwe sana. Mũraika akĩmwĩra, menya wĩke ũguo brother, menya niĩ nawe na anabii a Ngai ithuothe tũrĩ ndungata. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona magĩthiĩ gũthaitha Ngai mathiaga kuona mũhunjia, tondũ oinamagĩrĩra kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, na ũngĩaga kũmuona ũkarakara na ũgathiĩ ũkĩnegenaga, ti ũcio mũhunjia nĩ eteire. Johana nĩ agiririo nĩ mũraika kũmũinamĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ angĩ makorwo mena ngoro ya gũthũkia, na angĩ mokaga handũ ha gũka mehokete Ngai, mokaga mehokete mũtungatĩri. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona angĩ magĩũka kanitha mokaga magakuhĩrĩria mũhunjia mone kana nĩ amonire. No tiguo, ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai ũrĩa we. Eheria kĩu wĩhokete. Aingĩ mehokete ahunjia ao,
aingĩ mehokete aciari ao, aingĩ mehokete makanitha mao ndini ciao. Nĩ ikũhotomio ihinda nĩ rĩgũkinya ituĩke ma supermarket na ituĩke nyũmba cia kĩrĩa cia table tennis. Bwana asifiwe sana. Na ituĩke bureau na maũndũ mangĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Johana akĩrũthĩrĩria akĩona mohoro nĩ marĩka wĩra nĩ wathira kĩangĩcokeria Ngai ngatho agĩthiĩ gũturĩria mũraika andũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ririkanai gũturĩria Ngai ũrĩa wendu. Ririkanai kwaga kũinamĩrĩra ahunjia anyu, kwaga kũinamĩrĩra athamaki anyu, kwaga kũinamĩrĩra arĩa marĩ igũrũ rĩaku, nĩ gĩtĩo maheagwo. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, ona twahoya tũrahoya hunjia itũ monene tũrahoya, ona twahoya ũrahoya Archbishop John Githirio na nĩ ũrahoya. Ngai witũ nĩ Ngai. Mũraika akĩra Johana no kũrũrĩre hau ndũkanae kũriganĩrwo rĩngĩ. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ thathaie mbere ya Ngai magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Niĩ na niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ, ũthikĩrĩrie mũno, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno. Thathaia Ngai arĩ we, thathaiai Ngai arĩ we. Umai makanitha-inĩ mũthathaie Ngai arĩ we, thathaie Ngai arĩ we. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ twanyita ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũigĩte mwĩhoko ihinda inene mũno. Harĩ andũ athĩ. Bwana asifiwe sana. Tũigĩte mwĩhoko ihinda inene mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ Ngai. Niĩ ndigĩte mwĩhoko wakwa harĩ andũ athĩ na ndindetĩkĩra na ndinamagĩrĩra andũ. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũkaige mwĩhoko waku kũrĩ andũ athĩ. Ndũkaige mwĩhoko waku kũrĩ andũ a mũhuro wa riũa. Ndũkaige mwĩhoko waku kũrĩ kĩrĩndĩ. Iga mwĩhoko waku harĩ Ngai. Ũngĩiga mwĩhoko waku kũrĩ kĩrĩndĩ, ũrĩrwaraga homa, gatũma mbica ta ineri nĩnjĩkĩrĩrwo, ona no kamacini igagĩrwo haha ga kũruta kĩrĩa kĩmũrwaru, tondũ mwĩhoko waku wĩ harĩ kĩrĩndĩ. Ngai arogũteithia. He maandĩko mangĩ ngwenda naririkana nĩ ngũkwĩra nĩ marathama na nĩ megũka. Reke tũthiĩ mũgendi wa 10 no nĩ ngũkwĩra harĩa tũgũthiĩ. Tini na ndagĩka nyingĩ tũtarĩ roho wa Ngai atũririkanie. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda
nirikuhiriirie uria utari muthingu ni ature ekaga maundu maria matari ma uthingu nake uria mwithukia ni ature ethukagia ningi uria muthingu ni ature ekaga maundu maria ma uthingu nake uria mutheru ni ature o agitheragio. Haleluya. Tuthome Mugendi wa 12 tondu ni hagira muno. Atiriri guka onarua naguo utungati wakwa ndio naguo ngahe o mundu kuringana na wira wake uria utarie. Ni nie Olifa ona Omega. Bwana asifiwe sana. Ketucoke maandiko-ini maitu thiini wa Kuguririo 16. Ngai ni aguteithie uthaithe Ngai. Uthaithe Ngai no taukwo ni ihinda ririku turi na hema ni kuhingu na tondu Ngai wi Ngai na ndwaragia ta wi bururi wa ugeni ni njui wi Ngai. He ihinda inyinyi muno ndariria andu aya hema ikuhingwo atia na tondu ni uiguaga tha mwene hinya na mwene uhoti na ni unjiguaga tondu ndi muthinjiri Ngai Murawi tondu ni uiguaga Murawi waku ona itari mwagiriru njiguira tha uhe ihinda ni ngwanirira muno tondu ni mugambo waku ndaigua ati ni ngumihinga. Mugambo wa mbere uria ndekira kanua-ini gakwa ni ngarari ndaguthaitha undekere na tondu ni uri hinya Mwathani na ni uri uhoti twarana na athuri aya twarana na atumia aya twarana na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ngai wi Ngai. Ngai wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ndahoya tuhithe muno ndahoya Ngai kigongona kia mo tugitira muno ndahoya Ngai kigongona kiama uturuwirire muno twiga wi Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
gwakirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũratũũra marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na manaroho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanejinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩra kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenyerera igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie, Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendomu thikĩrĩriai na mũigue
Oge nogo wanyu ni mukinyu muthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro
njorojorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi kũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka
Yesu Mwokozi.